Borithi-inĩ ya borithi ya Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa nduthi akinyĩtio thutha wake kũhithũkĩrwo nĩ atwarithia a nduthi mwena wa Cherarapon, na haha nĩho mwĩkũĩrwo ũyũ atarĩirie maobitha a borithi ũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra na anake angĩ erĩ arĩa mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mukuru kwa Ruben kũnyamaria atwarithia a nduthi. Vijana wako watatu na ni syndicate ambayo inatoka hapa Ololua inaenda mpaka kule Mukuru kwa Ruben. Zaidi ya yote nashukuru pia chairman wa BK Mukuru kwa Ruben kwa kushirikiana na sisi na kutuwezesha kupata hizi pikipiki ambao zimeibiwa. Kwa leo tumepata vijana watatu, Brian, Owen na John. Hawa ndio wanafanya wizi katika area hii kuiba mapikipiki, na tumerecover pikipiki 6 kwa sasa hivi tunaongea. 2 ziko hapa kwa station, 2 ziko pale Mbulbul station, ingawa alibadilisha number plate, lakini tumeweza kupata kwamba ni pikipiki zile ambazo zilipotea area ya Mbulbul, Kangawa na Imani area Ololua. Customer kama kwĩrwo matware hana wathiathia kumbe na kahiũ kaigua ni agũtheca ka mũtwe mena ginya tĩri makũrĩithia tĩri na ndagĩka itarĩ kũraihu kaigua ni mathi na nduthi yaku. Kĩrĩa kĩratũmire tũmanyite nĩ Trucker nĩ aratũmire andũ acio makorwo makĩnyitwo, na no nĩtũrahimiza andũ aitũ a nduthi mũno onogo nduthi nĩ yaku ya kũgũra gĩ cash ũkorwo wĩkĩra truck nĩgetha ĩkorwo part of your security. Brother security na ithuĩ tũhote kũrorwo andũ ta nduthi tondũ tũtirĩ na say machiamani nĩ marahota kwaria no nĩ mena say yao he harĩa magĩrĩire maiguĩkana nĩguo mahote ona gũteithĩka. Amwe a arĩa nduthi ciao ciũrĩte matinahitha gĩkeno kĩao thutha wa nduthi ciao kuoneka. Just a day ago niliibiwa pikipiki yangu. Nimepaki tu hapo nikiingia kwa nyumba dakika kama 10 hivi kurudi imeenda. Kulingana na vile umeonyesha picha, moja hizo ni pikipiki yangu. Kwa hivyo mimi nimefurahia kupata pikipiki yangu. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, mũngũrũrio wa kũng'ethanĩra na ekinaĩ sekta-inĩ ya nduthi nĩ wambĩkĩtwo, nao atwarithia a nduthi makĩũrio kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kwĩgitĩra o hamwe na nduthi ciao. Tumekubaliana na idara ya serikali ama ya security kwamba tutaendelea na hiyo na crackdown ya kutafuta mapikipiki, kutafuta hao wezi, because we understand there are those who are also going around with the fake guns wakiibia watu. We are not going to sleep. Tulikuwa tunachukua majina ya mwendeshaji wa pikipiki, stage number na then ile number plate ya pikipiki, such a way that ukisha scan ile QR code inakutolea information yote. Iwapo kama pikipiki inapatikana sehemu ya mbali, mnaweza kujua hii pikipiki ni ya kutoka sehemu ya Ngong, chairman wa stage ndio huyu na overall chairman ndio huyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ololua Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacoka wa Kĩarĩ.